Niagoshwa kanitha garurukiro ucio ngiumwire karibu katika nyumba ya Bwana. Tuambiririe na rwimbo praise and worship. He nyumba njega thĩinĩ wa no ndiarĩ njega rĩa mbere nĩ Roho mũtheru aikaraga ahotithagie kuhoya ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere igĩtana tũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgathe ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũndano wa andũ a Ngai ũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani ngoro yao tũtwaraga wega nĩ ũrĩa wa gũtũonania na Ngai ũkaitũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Amu Ngai ndagĩte kĩhoto ndangĩriganĩrwo wĩra wanyu ona wendani ũrĩa muonanirie nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake nĩ ũrĩa mwatungatagĩra andũ arĩa aamũre ona mũgatũũra mũmatungatagĩra ona rĩu nĩtũhoe. Ngai mwega na mũthingu nĩtwagũtĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno ya kerĩ nĩtwahoya Roho waku atwarane na ithuĩ tutongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai mwega na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twacokia ngatho. Praise and worship. Karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutekera kugoca mwathani uguo na ũgeithio ũcio ũngĩ ũmũkaribishe ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa ibada ĩno ya kerĩ no mwĩre etĩkĩra kwĩrekereria tũgoce mwathani nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Mwĩre Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Haleluya. Mwathani agocwo. Good. Nĩ wega ithuĩ twĩkuo tũinĩre mwathani na nĩ tũkwanjia na kũhũra rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi vizuri.
Jesu wewe Mungu. Kwenagai matwine kwenagai kwenagai monene kwenagai kwenagai matwine kwenagai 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 matwine kwenagai kwenagai matwine kwenagai kwenagai yotana kwenagai kwenagai matwine kwenagai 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 matwine kwenagai kwenagai matwine kwenagai kwenagai reina kwenagai kwenagai matwine kwenagai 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 matwine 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 kwenagai kwenagai monene kwenagai kwenagai matwine kwenagai kwenagai matwine kwenagai kwenagai matwine kwenagai shangwe na vigelegele tumsifu Bwana. Kwenagai yotonete kwenagai kwenagai matwine kwenagai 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 matwine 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 kwenagai Ongera Yesu wo. Kwenagai matwine Ongera Yesu wo. Enire namorata otana byake nakeni atoe raitamoe ndaete kendo kera kegoro ikamotika kijaka imande nakionekera irezakaya koeromenya nekedokega uremaku nakorefebe iwananyoniye ndira ya moyo nakera kemorekega ikamotika kijaka imande nakionekera irezakaya koeromenya nekedokega uremaku nakorefebe Ogabe
Okena moitare kene vino Betware kuva varia barario Yokia kumana vashimeshia Kama vasa mwada nyogo Vasa mwada ni Mwana vashimeshia kia Wote ina ya goro ya kwa hede
tugikugosha na tugikwambararia ni tondu wa mawiko maku Ngai. Jehova Ngai, ni tuoka mbere yaku tukihera mehia na mahitia Murungu mwega Ngai maria mangikorwo tuhitie gaturume ka uthingu Ngai. Rucini rwa umuthi ni twahoya kurekerwo niwe Jehova Ngai nigetha tutuike ya gwitikirika mbere yaku Murungu mwega Ngai. Twahera mehia ma ciana citu rucini rwa umuthi Ngai, twahera mehia ma kanitha witu Murungu mwega Ngai, ona ma bururi witu Murungu wa Israeli Ngai, nigetha Mwathani utuike wa gutwitikira Murungu mwega Ngai, ni tondu Jehova Ngai utwira kira kingituma turanwo nawe no mehia Ngai, nikio twahera mehia maitu rucini rwa umuthi Mwathani,
turekere gatũrũme ka ũthingu Ngai, turekere wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha Mwathani ũtuĩke wa kũigua mathaithana ma ngoro citũ. Mwathani nĩ twahera Jehova Ngai, nĩ twahera kĩgongona kĩa ũthingu Ngai, nĩgetha Mwathani ũtũigue Ngai. Mwega nĩ tũroka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho na tũkiuga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ tũracokia ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩ tondũ wa yaku Jehova Ngai, nĩgetha tũke tũcokie ngatho na tũrahe mawĩko maku Ngai. Nĩ tũĩ ti kawaida Jehova Ngai, ti kawaida ona kũrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, no hĩndĩ nĩ hinya na tha kũhĩtũkĩra we Mũrungu mwega. Nĩ tũraraha mawĩko maku Ngai, nĩ tũraraha wega waku Jehova Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani, na twatuĩka kũingĩra na mũrango ũrĩa Ngai, nĩ tũĩ Jehova Ngai nĩ kũrĩ maingĩra na mũrango ũrĩa Mwathani, ngoro ciao ciũrĩtwo nĩ hinya gatũrũme ka ũthingu. Twametĩria hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũmaikũrũkĩria Mwathani. Nĩ tũĩ ona nĩ kũrĩ maingĩra Mwathani marwarĩte gatũrũme ka ũthingu, gũkũ nĩkuo ũhonio waku wonekagĩra Ngai. Twametĩria ũhonio Jehova Ngai, ũngĩrotuĩka wa kũmaikũrũkĩria, twarũrũkĩrie nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Gũkũ nĩkuo Mwathani woranagĩra mĩrigo Ngai, gũkũ nĩkuo Mwathani Jehova Ngai tũkaga Mwathani ũgatũnyamarũra Ngai, ngoro citũ cikainũka ikenete Mwathani. Ndagĩkũhoya Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũrĩa twaingĩra na mũrango ũrĩa Mwathani, ndũkae kũreka tume guo Jehova Ngai. Kũihũrĩrĩria ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, igũrũ rĩgiĩ ciana citũ Jehova Ngai. Mwathani, nĩ tũrona ciana citũ iria nini Mwathani, ũrĩa cina mĩtũrĩre mĩritũ Mwathani, ũrĩa ciana citũ ciũragirwo gatũrũme ka ũthingu. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, twaregana na ikuũ cia ciana citũ Mwathani, twaregana na wanangi wothe wa mũcukani Ngai, nĩ tondũ Mwathani nĩ mũcukani ũrorokĩrio ũtukũ na mũthenya Ngai. Twaregana nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twetia rũirigo rwa thakame yaku Jehova Ngai, tuĩka wa kũrigicĩria ciana citũ Mwathani, cirigicĩrie kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Twaranaga nacio Mũrungu mwega Ngai, nĩ tũrona ona ingĩ irathi macukuru ikaga kũinũka Mwathani, twaciĩtĩria rikaba yaku Mũrungu mwega Ngai, ũkotuĩke wa gũcirigicĩria Mũrungu wa Isiraeli. Na tondũ Jehova Ngai tuona kũhoya na ũkaigua Ngai, ririkana ciana citũ Mũrungu mwega Ngai, ũkĩririkana ciana citũ ndũkariganĩrwo nĩ bũrũri witũ Mwathani. Nĩ tũrahoya thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Ngai, we nĩ ũheanaga thayũ gatũrũme ka ũthingu. Mwathani, tũrorete ihinda rĩa kampeni Mũrungu wa
arĩ ũgũtuĩka wa gũtũrathimĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mũrungu mwega Ngai, na ona weka ũguo Mwathani rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩambararagio Ngai. Jehova Ngai, nĩ ndakũnengera kanitha witũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ũririkane Jehova Ngai kũrĩa guothe Mwathani wĩinamĩrĩirwo ũkĩhoya Mwathani, nĩ twetie hinya wa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, nĩ twetie kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we Ngai. Twaririkana mchungaji witũ Mũrungu wa Isiraeli o hamwe na Erodasi aitũ gatũrũme ka ũthingu Ngai, maririkane no meke maũndũ mega Mwathani, tũramarikanĩte Jehova Ngai, twaranaga nao kũrĩa guothe marathiĩ Mũrungu wa Isiraeli makĩrĩithia ng'ondu ciaku Mwathani, tuĩka wa kũmatongoria. Tũrarikanĩte ona biacara cia Mwathani o hamwe na mĩciĩ yao gatũrũme ka ũthingu Ngai, mekagĩra maũndũ mega rĩrĩa mararuta wĩra waku Ngai, ndũkanariganĩrwo nĩo Jehova Ngai, maririkane no meke maũndũ mega ma ũthingu Ngai, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Mwathani, nĩ twaneana service ya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, twamĩiga moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu Ngai, maũndũ mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere Jehova Ngai, we nĩwe twanengera Mũrungu wa Isiraeli, ona kiugo tũkũheo thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, nake tũkĩhena handũ ngoro-inĩ citũ Mũrungu wa Isiraeli, nake gĩtuĩke gĩa kũrathima ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ona weka ũguo Mwathani Yesu na borute mere tieke kona eva ora kebera ni tokagia gado na do igia wakubatanira na ni wara makouje na mana korowe era egi mautagia ni wiru na garali akikoroje gana ya kibedani akimesi
Utuĩke tata wa mwanĩra thĩ, na mwendia rũciaro rũrũ rũmu rũtũrĩku, rũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe. Eva ũrokĩmera nĩnjokagia ngatho. Na nĩ ũhoro wa kũhunjia Roho wa ma na kũĩrĩra hunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya, mũrĩ ngwatanĩro na mũkĩnyagia tuĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ, na mũrute mbere tuĩkai bona Eva ũrokĩmera nĩnjokagia ngatho. Let's appreciate the brigade team. My name is Elias Jero, kutoka PC Tasia Boys and Girls Company, Social in Paris, and Nairobi South Presbytery, and a member of Brigade Kenya, BBK. Na tuko hapa leo juu ya Brigade Day, kueleza sera zetu, vile tunafanya, how we do it, and for what objectives, so that when you see this uniform commands respect. It has come out of training and a lot of drilling to be at this level. Na tunawaambia pia wale watoto umetupatia to train, to mentor. They also go the same regardless areas, so that ultimately they become responsible citizens in the future. Kwa sababu kila mtu ataka na mtoto wake enda wapi kwa njia ambayo inastahili. Watoto wao tukulio nao saa hii tunawaendesha kwa hiyo njia, wanao kwa mpangilio unaofaa, wanafanyiwa masomo, wanafanyiwa practice, wanafanyiwa mambo mengi sana. Na yule mtoto yote anapitia kwa mikono ya brigadier. Hiyo ni mtoto amesimama kamili katika hiyo huduma, na hawezi kupotoshwa ama kupotea kwa hii dunia tunawapitia, kwa sababu anapitishwa kwa mambo mengi ambayo inafanya asimame rahisi. Brigade kazi yake ni kupatia watoto mentorship ili waweze kusimama imara kwa hiyo huduma na kujua mashimo mengi ya angekiorera nigetha makerungame bio na njira yagereire na nigetha maote kurungama na order tresiria. No ninge to mentoring here is coming from 2 Timothy 2:14-15. This where also Paul was mentoring Timothy to make sure it becomes proved by God to work in his design ways. So that's what we are doing also to our children and to brigadiers here, and we thank God for the value of come. Kazi ya brigadier ni nani? Ni kumenta watoto. In which manner? Tunapatia there are key areas on which we mentor them. One of them is obedience to the rules and regulations here in church and at home and school and everywhere else at the area of an engagement. Obedience. 2, reverence, heshima, kupatiana heshima katika kule njia zote wanazopitia kwa maisha yao. Discipline hata ni kwa Kiswahili haiko hiyo. Nidhamu, yes, nidhamu. Kukamata nidhamu kabisa na mikono yote miwili, si mmoja, yote miwili, ili asije akapotezwa na mambo ya dunia, na ingine ni self respect and all that tends to understand the God's kingdom, kujijua mapema na ili aelezwe vile mambo inaenda. Kwa hivyo sisi tunawahisi leo vile tuko hapa kama Paris team, tunawafanya kazi ni mingi lakini wafanyakazi ni wandogo. We need to incorporate, we need to onboard more officers, and that's the reason we are here to request you to join brigade. Msisituzo na hii uniform. Hii uniform ukiingia tu utatrainiwa na eventually pia utafika kile kiwango tuko nayo. Kwa hivyo tunataka tuweze kusaidia kulea watoto kuwajibika kazi yao by way of joining the brigade, so that ultimately then we are able to mentor our children. Na wakati mnaingia kwa brigade pia mruhusu watoto wapitie katika mikononi mwetu ili tuwalishe kabisa na jaira inafaa, kwa sababu hii ndio kazi tumetiwa. Na mjua kweli kuingia brigade kama sisi officers hapa ni kutoka 19 years hadi miaka 99. Na nikimwangalia tu hivi kwa macho bila kutisa vipande ama jingine yote, hakuna mtu amekaribia hapo. Kwa hivyo all eligible to be members of brigade team. Tunapaswa kuingia hapa tulee watoto wakiwa shule, wakiwa manyumbani, wakiwa shule, wakiwa anywhere else. Brigade is not a day affair, brigade is every day. Askari wa Yesu ana siku, ni kila wakati ni askari. So once a soldier, always a soldier. So therefore, if you need to onboard us or you need to join brigade, we shall be around after the services. Then you can contact any of us here
and we shall duly receive you with as we continue to worship the Lord, as we allow our children to pass through the hands of God for much needed discipline, so that in the future they can be responsible citizens, worthy of emulation and worthy of guiding and giving all the baton to the rest of them at the appropriate time. Being praised. Na tunajua Mungu atawagusa tu. Tumekuja hapa kuambia ingieni kwa mpreni. Mlango ufungwa na fungangwi, mlango askari ufungangwi na 24/7. Because ukifungwa sasa unajua adui inaweza kuingia. So 24/7 tuko hapa kuingia ni kutuona, tutakueleza haya mengi na kuingia tukiendelea hapo na watoto waingie brigade tuweze kuelekeza kwa yale mengi tunafanya. Ikiwe sana tunabadilika na huduma. Be blessed. Horera brigade rohe. Ya elder amelezea mengi na zaidi na sio mchezo. Kuna mahali brigade ilinipea bonga points. So I know serving God in brigade is not in vain. Mr. Gadhaga Enagadho, karibu. Lilian and Lilian. Bwana asifiwe. Hamjambo kanisa. Kwa majina naitwa John Ng'ang'a Gathaga. Mimi ni bwanake Lilian Ng'ang'a. Wengine wanijui na wengine tunajuana hapa. Langu ni kuwashukuru sana kwa sababu mnamo tarehe 7 tulikuwa na mazishi ya our father, our dad. We lost our dad, Eliud Maina. Najua wengi mlijulishwa mambo ya hiyo kifo, na ile shukurani tuko naye ni ya dhati sana, kwa sababu kwa hii familia yangu ni mara ya pili nimeona mmesimama na sisi na njia kubwa sana. Wakati Mama Njoki alishiriki na hii kanisa akiwa mgeni sana 2022 niliweza kupoteza mzazi wangu, baba yangu, na wengi wenyu mlisimama na mimi sana, na sikuwa mshirika hata nikaona elders walitoka hapa. It was a big surprise to me because I didn't expect, na nilishukuru sana. This time round nimeona upendo katika hili kanisa la PCA Ocean, kwa sababu ile support tumepata hapo nyumbani kwetu kwa familia yetu Eliud Maina ilikuwa ni support kubwa sana, na ndio maana tukasema na Mama Njoki, japokuwa sijakuwa mshirika hapa, siku ya leo lazima nitashiriki na nyinyi nikiwashukuru sana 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 kwa yale mumetutendea, na hiyo moyo wa upendo tafadhali uendelee hivyo, kwa sababu uko juu sana sana sana. Upendo uwe umetuweza, na ndio maana tunawashukuru sana. Asanteni. Bwana asifiwe. Mbarikiwe sana kwa kusimama na sisi, na Mungu awabariki. Usiede mko na begu, na nikaambiwa na elder wenu Mr. umesema umeamua kuanzia sasa leo utakuwa ukisoma kanisa hii. Sijui ama ni hivyo. Ni kweli tuliongea na elder last time, na nikamwambia venye nimeweza na hiyo upendo, na mimi nikaona lazima nikuwe mshirika wa hii kanisa. Asante sana. Sasa hiyo ndiye sava mambo yote. Hiyo ndiye kiini. That is only the key. Haya. Uko na bego. Yes. Kanisa tusimame tuombe kwa sababu ya hawa marafiki zetu. Mwathani ni wega ni tondu andungata ici ciaku. Mwathani wa mahe kigongona kega, Mwathani gegukaga, Mwathani gukuhoya na gugwita, Mwathani Ngai witu. Thengio ni wira mwega, Mwathani waruto, Mwathani baba matuini ni wega ni tondu wa family ino. We Mwathani ni uratumire, Mwathani mone, Mwathani Ngai matuini kuria mari uragira, Mwathani riria menda gukuririkana, riria Mwathani menda gukwira kigongona giki, Mwathani Ngai matuini ni twamahe, Mwathani mokage, Mwathani magagwitaga mawika maundu maria mothe mariendaga, Mwathani taucokeria ngatho na moka na mbegu ino
iromera irotura iromarugamirira iromatetera ireka maundu mothe mega ngoro ciao iturikenete. Mwathani twauga aya Mwathani megutura, twauga aya Mwathani mekurathimwo niwe, twauga aya Mwathani mekuona wega, twauga aya Mwathani ni ukumaturia aya ni megutura na gikeno. Uyu mucii ni ugutura, gikeno giaku ni gigutura, ciana ciao ni igutura. Wi Ngai mwega, ni wega ni kumahe kigongona giki twandikire na twandikiri. Mwathani Ngai wa matuini kiria gothe makahoya Mwathani uri maheaga na magakena na ni wega ni waku na murugo Jesu Kristo Mwathani twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante. Aria magutuhingira gipindi kiu ni kwaya itu. Karibuni.
tũgĩtongorio nĩ kwaya master witũ Odilia nĩ arathimaga ngoro yakwa. Mwathani amũrathime na athiĩ na mbere kumwĩkĩra hinya. Group F, karibuni, ni wakati wenyu. Deacons haraka haraka. Group F, kujani mpande bego. Deacons, coordinator wenu ni Amos. Ngai amũrathime ũguo mũrekire, noguo mũronire nĩ wega mũkeke kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani. Na nĩ tũkuga Ngai atũre hamwe na inyuĩ. Ĩno mbegũ nĩ twamĩtĩkĩra. Na tauga ĩrotuĩka ya gũciara matunda maingĩ. Mawĩra-inĩ manyu koragwo thĩ mũrĩthiaga. Mũkĩruta wĩra wa Mwathani mũtikanakorwo na stress, kĩeha na maithori kagĩa kana kwaga gũkena. Mũtũre mũkenete hingo ciothe nĩ tondũ wa gũka nyũmba ya Mwathani mũkenete. Tũhoe. Ĩno mbegũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ yarehwo nĩ Group F. Na Mwathani warĩtie wega thĩinĩ wa ibuku rĩaku Mwathani rĩa Psalms 84 muhari wa ithano. Kũrathimo nĩ andũ arĩa mariũkaga mbere yaku na gĩtĩo. Andũ aya Mwathani Ngai wa matu-inĩ marahoya o kĩrathimo mahota kũruta wĩra waku. Oromateithia, oromeka wega, oromatwara, oromahe, orokenia ngoro ciao. Ĩno mbegũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ marehe ndĩkanatuĩke Mwathani nĩ thĩna, nĩ kĩrĩro, nĩ maithori kwao mĩciĩ. Na ĩkoragwo nĩ kĩrathimo gĩtheri nyũmba-inĩ yaku. Mwathani magakenaga hingo ciothe magĩthiĩ na magĩcoka. Tũũrie Mwathani mengwatanĩro njega makĩruta wĩra waku makenete hingo ciothe. Maheage thayũ na maheage gĩkeno gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtaheanagwo nĩ mũndũ. Matũũrie Mwathani matukũ maingĩ matũũre makenaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Wega-inĩ waku na mũrigo Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Ngunjiri. Watoto wakoje? Ciana ciũke tũgĩkĩragĩrwo Apostles' Creed. Na ici ciana ciarĩ o twatene nĩ twatwarĩirwo Jesũ na warutwo a Jesũ magĩtũgiria. No Jesũ akĩmakania akĩmera rekei twana tũke kũrĩ niĩ nakuo kũrĩ twana tũgĩtwa mabũrũri mangĩ tũtarĩ twamenya atĩ twendetwo. Nĩtũhoyage Mwathani nake atũigue mũgambo rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Apostles' Creed, Apollos. Naomba kanisa tusimame niguo tuhoere ciana ici na tuge wĩtĩkio nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũndũ wake wa mũmwe Mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma harĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgatoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru na kuo kweherwo kwa mehia na kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani nĩtũgũcokeria ngatho ũtũgũtũkumbũra wĩtĩkio atĩ nĩtũgwĩtĩkĩtie we nginya hĩndĩ itũ ya mũico. Tũgũtũra hamwe nawe tũkumbũraga na tũgwĩtĩkĩtie. Nĩwe wathire aciari ciana ciũke kũrĩ we na rĩu aciari aya Mwathani nĩmekĩte o ũrĩa ũmathĩte. Tũkwenda kũhoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtumagwo thutha nĩ kĩeha atĩ Mwathani ciana ici ciarehwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩguo cirathima nĩgũthiĩ na mbere na gũcirangĩra na gũcigitĩra maũndũ-inĩ marĩa mothe moru cingĩambĩkĩrwo nĩ ũcio mũndũ Shaitani ũtatwendagĩra maũndũ mega
te mwathani nĩgũmekĩrĩra mũirigo wa roho mũtheru atĩ mũbango wothe ũngĩambĩkwo igũrũ rĩao gũtirĩ ũkagacĩra. Mwathani ciana ici tũkaciotha moko-inĩ maku rĩu cirakũra, te mwathani ũgĩcihe ũgĩ ũtaũku ona gwata ũmenyo rĩrĩa cigũkũra. Mwathani cikũre ikirĩ na ũgĩ, ona rĩrĩa igũthiĩ na mbere na gũkũra ikagĩa na ũtaũku wa gũtua matua marĩa cingĩkorwo cigĩtua itongoretio nĩ ũrĩa we ũngĩenda cikorwo igĩka. Nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia tũgũthiĩ na mbere na gũcigitĩra iria cirathoma. Mwathani ũthiĩ na mbere na gũcirathima, ona arutani arĩa maracithomithia arĩa makoragwo nacio mahinda marĩa maingĩ, ona Mwathani ũthiĩ na mbere na kũmarathima na mũthiĩ na mbere na kũgĩa na wendo hamwe na ciana ici na mwaciari a ciana ici. Mwathani aya wahete mũrigo ũyũ tukahoya ũtuĩke wa kũmaririkana, kũmaiguĩra tha, makĩruta wĩra ũyũ mahete, magĩcirera, magĩcihingĩria maũndũ marĩa cibataragio nĩmo, nguo cia kwĩhumba, gĩa kũrĩa, ha gũkoma, ona maũndũ marĩa mothe Mwathani cibataragio nĩmo. Mwathani maheage ũmĩrĩru, maheage hinya. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũma-challenge mũtũrĩre-inĩ, no Mwathani igũrũ rĩa mothe reke ũmahotanagĩre na makonaga ũhotani waku Mwathani makiruta wĩra ũyũ ũmahete. Ũmahera ũgima wa mwĩrĩ, makĩria ciana ici Jehova Ngai citũrwo marathimĩte, ũmagitagĩra oro nao makiumagara makĩhũndũka. Mwathani matikanage kĩndũ gĩa kũinũka nakĩo. Ũgitĩri waku nĩguo twathĩrĩra igũrũ rĩao hamwe na ciana ici. Rĩu nĩ itunda wĩtĩkio o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũno kĩitũ. Baba nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Amen. Barikiwe. Thank you, Elder Gunjiri. Nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elder Mutonga. Kanitha Mwathani agocwo. Kwaya Bwana Yesu asifiwe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mwatwaka kuma service ya mbere ya kerĩ, tũtiona he ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kwaya. Ngai amũrathime na amwĩkĩre hinya. Nĩ kahinda ka matangatho members, na wa mbere nĩ kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ ũrĩa tũtarĩ nake, na handũ-inĩ ha mũtungatĩri ũrĩa tũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ, hamwe na chairman na kĩama kĩa LCC, ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũtungatĩra Ngai hamwe na inyuĩ. Ũrĩa ũngĩ nĩ tũkwenda kwamũkĩra ageni aitũ, na koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ mũthenya wa mbere gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ ngũkũhoya wĩtĩkĩre kũrũgama. Ageni aitũ wĩ hau na ndĩrĩ woka rĩngĩ, Mr. Ng'ang'a nĩ arũgama, hena ũngĩ warũgama harĩa thutha. Kwaya tukaribisha wageni. Thank you. No ũmũthĩ matiracoka kwao. Ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere na gũtungata nao. Koguo nĩ ngũria ageni aitũ thutha wa gĩthomo gĩkĩ mwĩtĩkĩre kuona Council of Elders, na iguo twandĩke marĩtwa manyu mabuku-inĩ maitũ, na iguo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe. Matangatho marĩa me mbere itũ tũranjĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa PSMF nĩ kĩratũmenyithia atĩ mũthenya wa Juma gwakorwo kwĩ mweri 28 mweri ũyũ nĩ gĩgakorwo na mũcemanio wa AGM, na ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ, na tũkanjia thaa 7 na tũkarĩkia thinacara. Koguo athuri othe, patron witũ nĩ atwĩrĩte tũgoka mũcemanio ũyũ tũtegũtĩra, nĩguo tũkaria maũndũ marĩa me mbere itũ, na agatwĩra nĩ atũharĩirie kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ atũthĩnjĩire mbũri. Patron, barikiwa sana. Health Board matũmenyithia arĩa me wĩra ũmũthĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Job Mũriũki na Margaret Nũngari. Mekuo marũgame? Yes, ndĩrona Job, acio nĩo mekuo. In case ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kegiĩ ũgima wa mwĩrĩ, acio no magũteithie. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ brigade kuma parish nginya gũkũ mũciĩ, mena exchange program, matongoretio nĩ our patron kuma parish, Elder Elias Jero. Karibu sana our elder. Ũrĩa ũngĩ nĩ kuma
metha-inĩ itũ LCC nĩ tũramenyithio kanitha atĩ mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakorwo na gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ, na nĩguo tũcakae na tũhoe na family ya Susan Kimemia wa district wa Bethel ũrĩa ũtigĩtwo nĩ mũciari wao. Mũthenya wa Tuesday mwĩtĩkĩre tũgacemania nĩguo tũmĩrĩrie family ĩno. Comalox members tũramenyithio nĩ elder atĩ nĩ mũcenjetie mahoya kũrĩa mũrarĩ mũthĩ ũmũthĩ na mũtigũthiĩ kũrĩa mũrabangĩte, no ĩndĩ nĩ mũgũthiĩ kwa Esther Mwangi. Esther Mwangi aikaraga Sociani Estate na mũgũthiĩ thaa 10. Kuma Board of Social Responsibility, patron aramenyithia members ciothe ya BSR atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũgakorwo na fellowship yanyu ya mweri, monthly fellowship, na ĩkanjia thaa 11. Ũrĩa ũngĩ nĩ kuma Christian Education, wa mbere nĩ maramũmenyithia members atĩ rĩrĩa mweri wanjagia mweri Saturday ya mweri 7 nĩ marĩ na gĩikaro na ciana cianyu iria irarĩkire gĩthomo kĩa form 4. Nĩ mameteire aria moimĩte universities, angĩ makoima TVET na angĩ makoima in the formal sector, na makĩarĩrio na the end ya mũthenya ũcio gũkĩgĩa na ũhoro atĩ ciana ici no itwarwo a trip, an educational trip, nĩguo maũndũ marĩa marĩirio mathiĩ mamone na maitho. Na koguo he trip harĩrĩirio nĩ Christian Education na ĩgakorwo ya Friday ĩno yũkĩte ya 26, ĩrĩa ciana ici cia form 4 leavers magatwarwo thĩinĩ wa institute ya Mount Kenya University, nĩguo arĩa marathiĩ university magĩe na mweke na wa kwarĩrio maũndũ makoniĩ universities, na still arĩa magathiĩ TVET matũgathiĩ thĩinĩ wa TVET iletwo Cascade Institute, na tondũ muoroto nĩ atĩ marĩkia gũthoma nĩ makandĩkwo, nĩ magatwarwo gwĩ kambuni ya Toyota Motors ĩrĩa ĩkoragwo Thĩka, na nĩguo mathiĩ mone ũrĩa formal sector ĩthiaga na mbere. Koguo aciari arĩa mena ciana cia form 4 arĩa marĩkirie last year nĩ marorio marĩhĩre ciana ciao, tondũ rũgendo rũrũ nĩ ciringi 700, na thĩinĩ wa 700 hena fare ya gũthiĩ na gũcoka na kĩrĩa mwana ũcio akarĩa na kĩrĩa akanyua. Mbeca ici iranengerwo treasurer wa Christian, na nĩ ngũhoya arũgame Gladys. Yes, ũcio nĩwe treasurer witũ ũroera ciana icio mbeca nĩguo ũhoro ũcio ũkĩgacĩre. Ikara thĩ. Wa mũico nĩ atĩ nĩ tũkwandĩkĩirwo kandi ya gũcokia ngatho nĩ family ya Mr. Ng'ang'a, na ndikwenda kũmĩthoma tondũ ũguo moiga na ũguo mandĩkĩte. Ĩtiguo, no nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kweroka Mr. Ng'ang'a, he is my friend, nĩ tũcemanagia kũndũ gũtiganĩte, my brother and friend, karibu hapa Sociani, kazi pamoja. Be blessed. Tumpigie makofi. Thank you. Thank you elder, nĩ gũtũtwara wega na matangatho. Nĩ tũkũigua mathomo maitũ merĩ, ithomo rĩa mbere kuma Samueli wa mbere 18 1 nginya 4, tũgĩthomerwo nĩ Stephen wa Rũĩ. Rĩa kerĩ kuma Samueli wa kerĩ 9 1 nginya 5, tũgĩthomerwo nĩ Rahabu wa Njirũ. Karibuni. Mwathani agocwo. Mwathani mbere tũkorwo na ibuku rĩa Samueli wa mbere 18 1 nginya 4. Samueli wa mbere 18 1-4. Na gũkinya atĩrĩrĩ, atĩ arĩkia kwaria na Saũlũ, ngoro ya Jonathani ĩgĩciarana mũno na ngoro ya Daudi, nake Jonathani akĩmwenda o ta ũrĩa endete we mwene. Nake Saũlũ agĩkĩmuoya mũthenya oro ũcio agĩthiĩ nake, na ndaigana gũcoka kũmũreka ainũke gwa ithe mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo Jonathani na Daudi makĩgĩa na kĩrĩkanĩro nĩ ũndũ nĩamwendete o ta ũrĩa eyendete we mwene. Jonathani agĩcuma nguo yake ĩrĩa ndaya ya igũrũ akĩmĩhe Daudi, ona nguo ĩrĩa ĩngĩ ciake
na ona ruhiũ rwake rwa njora na ũta wake wa macũmbĩ make. Thomo kinya ngĩona no kĩrathi na mbere. Gĩthomo gitũ gĩa kerĩ gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 9:1-5. Samueli wa kerĩ 9:1-5. Nĩtũtwarane. Nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩrĩ, hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani? Na rĩrĩ, gwakĩrĩ ndungata ĩmwe ya andũ a nyũmba ya Saũlũ, nake yetagwo Ziba. Nao andũ makĩmĩta ĩthiĩ he Daudi. Nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ, we nĩwe Ziba? Nake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndungata yaku na nĩ niĩ we. Nake mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ hatarĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte ona ũrĩa wa nyũmba ya Saũlũ, nĩgetha ndĩmwĩke maũndũ mega ma ũtugi wa Ngai? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki atĩrĩrĩ, Jonathani ena mũriũ ũmwe atigĩirwo, nake nĩ mũndũ ũthuaga. Mũthamaki akĩmũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio eha rĩu? Nake Ziba agĩkĩra mũthamaki ũũ atĩrĩrĩ, arĩ kwa mũkiru wa Amieli mũciĩ o kũu Lideboria. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki ti Daudi akĩrekania akĩmũgĩrithia akĩmũrutithia mũciĩ wa mũkiru wa Amieli o kũu Lebadori. Gĩthomo gĩa kerĩ gĩgũkinya hau, na niĩ njĩtagwo Rahabu Wanjirũ. Thengio athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega rwĩmbo rwa gũthagathaga mũhunjia. Ngai e haha na nĩ ekwenda praise and worship. Tũrũgamei. Ũngĩũkire atengeretio nĩ mbũtũ na agatengerio nĩ thũ. Ũngĩũkire atengeretio nĩ mathĩna marĩa matengeragia andũ a mũhuro wa riũa. Nĩtũkwenda kũhoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ na ũkorwo wĩ haha, nĩgetha mũgambo waku ũgĩũka maũndũ macio mothe ũcemanie namo kũhingia ũrĩa Paũlũ andĩkire atĩ nake Ngai arocemania na mabataro manyu kũringana na ũtonga wake ũrĩa ũrĩ matu-inĩ. Ĩtĩkĩra gũcemania na ũmwe witũ ũkire nyũmba ĩno Mwathani. Nĩ kũrĩ angĩ mokire tondũ nĩ kiumia na mona matigũikara mũciĩ, mona moke nyũmba-inĩ yaku. Ĩtĩkĩra kũmarĩria tondũ nĩwo marehire, nĩgetha makiuma gũkũ mainũke marĩ agarũrũku nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa ũkoragwo kiugo-inĩ gĩaku.
mundu umwe arainire aroiga kanitha gutire ngai ithue na ithue tukurugama guku tumbure guku kwina ngai guku ni kuri na ngai ngai uhonagia aria arwaru ngai uhaturaga andu hatikaini ngai urutaga andu maruo-ini ngai ugiranagia maithori tukwanirira o ringi tuge guku kwina ngai na nĩ twĩtĩkanĩirie atĩ kwĩna ngai tondũ kũrĩ andũ ũragiririe maithori mũthuri aratua matua arĩthomaga gũkũ kwĩna ngai ũguo nĩguo tũgwĩtĩkanĩria kanitha ũyũ wĩna ngai gĩtwarĩrie no twĩke wega nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku twahoya ũguo twĩnyihĩtie twĩna wa tũigua in Jesus precious name and somebody shout a big amen. Somebody shout a big amen. Amen. If you can clap your hands, clap your hands. Arakumia mwathani. Ruizu turugamite ruizu twe kwena ngai. Tuhurira Jesu ruhi rwega. Kurugama atekana 45 mutikirugame tu ndagika igiri tuhurira Jesu ruhi rwega. Tondu ni tukire oya moko na iguru wa mutwe waku tamurira Jesu ruhi rwega. Somebody shout unto the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Tageithiria mundu mwire wa matha. Wa matha. Kira gigutuma uture na thina. Kiria gigutuma uture na thina. Ni uguo retua. Ni uguo retua. Mwire muthemba ucio urahura ruhi. Wahota gutura na thina. Wahota gutura. Can we make a shout unto the Lord? Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. No muhaka twire mundu ucio waigire kanitha gutire ngai. Amenye ni kuri ngai. Bwana asifiwe sana. Amen. No ni hari muboeke mundu angiboekera haha. Kuonekana ni manga gutikoragwo. Na niwe ukire na kiundu giaku haha. Riu atege gututindie na mathina maku haha. Ndukuhura ruhi tukuboeka tawe. We boeka wiika. Ithu na ithu tukire na mathina maitu. Bwana asifiwe sana. Amen. Hena murata wakwa witagwo Professor Hamo. Ni ndigana mwe Professor Hamo wa Churchill. Nĩ ndona inyuĩ aya angĩ Ngai amũrathime ithuĩ nĩ tũmũĩ. Rĩu nĩ Professor Hamo atirĩrĩ, njooni kwangu nyinyi nyote ambao mumechoka na mmebeba mizigo mizito, nanyi mtarudi nayo kwa sababu hata sisi tuko na yetu. Kwa nini tuwabebee mizigo yenyu? Bwana asifiwe sana. Amen. Rĩu kĩroro ũcio ũngĩmwĩra tiga gũtũritũhĩria mũtũrĩre. Tiga gũtũritũhĩria mũtũrĩre. Tiga gũtũritũhĩria mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuweke mikono juu tena tupigie Bwana makofi. Hallelujah. Amen. Ngai amũrathime. You may sit down and never go down in Jesus name. Amen. Jetagwo Pastor Mugai. Nyumite Limuru nikuo hunjagia family yako ya kou na ndina mutumia umwe na ciana igiri. Ndaciarirwo February. Mutingekenio ni guciarwo February. Okay, ndagiciarirwo hindi yo murenda. Mundu ecire riria ndaciarirwo. Na ndaciarirwo kundu gugwitwo Kamburu Karigi kuu Nerari. Niguo ndagiciarirwo. Ngirwo uria ndaciarirwo macani-ini. Tondu njiguaga my mother mena my grandmother na tata witu gwitwo Tata Jerry mathire gutua macani oria mamenyerete, magitua my mother akinamirira macani-ini, magiciria ni ora kuinamagirirwo mutio ni kuinamagirirwo, magiciria ni ora kuinamagirirwo. Magicoka makiona my mother mamwitaga Mbere, kigate na Mbere ni ikara muno, makimwita Mbere, ndetekire ria Mbere ati ndetekire ati coco akiuga reke ngethe Mbere, agithia akimwitaga akimwita Mbere, akigwete kai riu coco agigikinya hau etekire agikora nderia riu akora nderia
njigua magitinia mukonyo ngiohona rurigi rwa ikongo ngicoka ngiohona gakunia fulani kari hau ngitwarwo mucie my mother ni undu waru akigurirwo cuba ya Guinness niguo andu atene mekagwo tigai gutheka ngigurirwo cuba ya Guinness na ni ngithambio na muratina riu maundu mamwe munyonaga namo ti kwenda ni haria andu aimirire ti kwenda mukandekagira mukandekagira rocio muriganitio murekagira wa matha ndakoragwo na uru ni haria aimirire bwana asifiwe sana ni haria ndaimirire na riu ni undu wa uhoro ucio ngiriha nigetha ndimuhe uhoro wa Ngai na ndagika nyinyi muno njoke ngiikare thi nigetha tukirathimwo aria arwaru ni mekuhona aria mena mathina ni mekuhaturwo aria mehatikaine Ngai ni ekundiru nao ndungiuma guku utari na kiama giaku no ngoro ni we ndirariria uga amen hallelujah aruto kana ingitarege gesrege aruto mekorire atagate kairia Amerika fuera mare yegitefefa makobe uonene Ehutana Mateyo de guerra Moneteta me godira Ede taga teideka Ore llama kobe Aikare teo haru Erore ore Amerika Makemo kaira Moro wa Daudi Okera Onyerera Muhoreria makombe Warahoka uhorerie We warageria huho Igawa dekera Warahoka uhorerie Uaishi turigiceirie awona twahotwo umenye niwe wahotwo muhoreria makombe arahuka uhorerie we warageria huho igagwathikira arahuka uhorerie uaici turigiceirie na wona twahotwo umenye niwe wahotwo muhoreria makombe arahuka uhorerie we warageria guo igagwathikira arahuka uhorerie uaici urigiceirie na wona twahotwo umenye niwe wahotwo muhoreria makombe arahuka uhorerie we warageria uho igagwathikira arahuka uhorerie uaici urigiceirie na wona twahotwo umenye niwe wahotwo pigia Bwana makofi mazuri tondu ucio ndakareka tutonyerere na ndakareka tuhotwo tondu ni amenyaga riria tukahotwo we niwe ukahotwo na tondu ndangihotwo andu a Ngai tutikahotwo amen jitikiri ndonye kiugo-ini kia Ngai ni undu wa maandiko maria twathomerwo na Ngai amurathime inyuothe mwatũthomera Ngai arathime elders matongoretio ni chairman na Reverend Gikonyo ni undu wa kunyitikĩria njuke na ndehe kiugo kia Ngai na ũhoro ũcio nĩ mwega o rĩngĩ ona niĩ nguga ta mũtongoria wa gĩthomo kwaya ũmũthĩ nĩ mwatũrathima mũno. You have done it so well. You have done it so well. The Lord bless you. Amen. Amen. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ithoma rĩa nĩ kwerũhia kĩrĩkanĩro, is it?
Covenant renewal in Kikuyu, kweruhia kirikaniro. Nake Ngai aranjariria aranjira tuke twaranirie uria tungituma kirikaniro kiu tweruhirie kirute wira. Bwana asifiwe sana. How to make the covenant work, how to make the covenant work. No ndomwe wa mbere twagirire kumenya ni ati ni twagirire nigetha kirikaniro kirute wira ni twagirire kweruhia kirikaniro gitu na Ngai na njira ya kumenyaga ati wa mbere turi honoku no ngoro nduri muhonoku witikire kuhonoka. Because the only way to enter into the covenant is by giving your life to Jesus. Muthenya uria wahonoka na wetikira Kristo atuike muhonokia waku, hindi yo niguo kirikaniro giaku na Ngai na kio gikoragwo gikieruhio thiini waku nawe ukanjiriria gukirutithia wira. Kwandikitwo work out your salvation with fear and trembling. Nigetha kirikaniro giki kirute wira tondu njetikire njuge atiriri kirikaniro ri ti undu umwe na kiraniro. Kiraniro kiranagirwo ni mundu umwe agakwirira ni agakuhe no menye uria wakwirire ni agakuhe no weke atia no akume no akinye handu ericukwo na ti kwiricukwo ringi andu ingi mericukagwo ni gukinya makinyaga handu makona matire no hoti woria meraniire ni mendaga no ni maremwo nake Ngai akoiga atiriri handu atwirire ri akoiga rekei tutonye into a covenant with him. Bwana asifiwe sana. Maandiko maria twathoma ni ma Jonathan ari murio wa Saulu na Jonathan ari kimwana getagwo Mephibosheth na Jonathan ri magikara thi na ithe wetagwo Saulu na akigwa uria muthamaki arehitira Daudi no maandiko makoiga atiriri nayo ngoro ya Jonathan ri ikienda Daudi muno agithie kuri Daudi akimwira uria ithe amucirira magicoka magitonya into a covenant magitonya kuri kirikaniro kiao kiari atia utungigathie bara umwe witu akueri kana umwe witu angigakua mbere yore ongiri uria watigwo ri akarora mucie wocio ngi koguo ni kirikaniro matonya thiini wakio that both of them they are fighters and both of them they can go to war and one of them can die no uria ugakua atige ore ongiri makirikanira akarora family ya mundu uyu ungi. Now it is very surprising to see Jonathan macokire magikara miaka mingi muno angigakua tiga ginya muthenya uria mathire bara na ithe na maandiko mekuga rira mathire bara na ithe mathire Jonathan magithie na Saulu ithe na rekaide mwire bara cia tene ri ungitwiria muno ona tigatene ona riu ni hinya muno muthamaki athie bara iroagwo ni ita ria bururi ni hinya muno muthamaki atige State House kana atige Palace kana atige White House athie akaroe bara atiru tuiguage ati Ruto ni orarwa bara na kuria Baragoi ni hinya muno muthamaki athie bara ona tiga guthie bara ni hinya muno muthamaki ona angithie bara moyane na ariu ake mathie bara na taru guku gwitu Kenya ni tutira tukinegena reke ngwete mutigaire Raila augaga tu ciana citu ithie bara cia keitithiaga tondu ti mukigu ndangihuthira urimu ta wa Jonathan na itha wao Saulu oire Jonathan magithie bara makiuragirwo bara-ini ona gutuika ni njui tondu ndi muthomi wa Bible ati hindi iria Ngai ena bata nawe gutiri undu atangika nginya akue agutware haria ndaga gugutwara. That one I know about God. Na manama Ngai no atume bosi yaku arware murimu utarahonwo nigetha we wabarare especially kungikorwo boss ucio ndendaga wa parare mutigena kihunjo kia muthemba ucio. I know of a God and I have a complete sermon well researched ikihunjio njitaga a God who is a scandalous God. Ngai wa maskado muthenya umwe tiama ni urejeta njoke njire andu uria Ngai wa skado arutaga wira. Ngai wa skado ni hatari muno. Ngai wa skado no amunyure mundu giteini amuthinekanie nigetha oe mundu uria na bata nake muikarerie giteini. That is a God that I know. Ucio no Ngai uria njui
nĩ Ngai ũngĩũraga marigithathi ma Misiri nĩgetha Mũisiraeli one gwa kũrĩra. That is a God that I know. Bwana asifiwe sana. Takaithi so ngĩmũriganĩtio mũria, how do you know God? Praise the name of the Lord. He is a scandalous God. Ngai gũtirĩ ũndũ atangĩka. Ngai no arutithia andũ wĩra wa wana piũ, wĩra mũritũ piũ. Agatũma Akanani mathi make nyũmba kũrĩa Kanani, marĩithie njũkĩ cirehage ũkĩ, make manyũmba, macoke mahande mĩthabibũ. Ngai akera Isiraeli, nĩ mũgaikara nyũmba mũtakĩte, nĩ mũkarĩa ũkĩ na nĩ mũkarĩa nyama ng'ombe matarĩithĩtie. O rĩrĩ makuhĩrĩria Kanani, Ngai akanina Akanani yothe. Nĩ ũcio nĩwe Ngai ndĩrenda. Nĩ Ngai ũcio no tũikarange nake. Tondũ Ngai ũyũ no akũrũĩrĩre mbara, tondũ nĩwe harĩa hinya waku ũkinyĩte. Tũtigane na Ngai ũcio. So Jonathan, nguga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai watũmire Jonathan na Saũlũ mathiĩ mbara. Nĩgetha mathenge, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Daudi ahote gũikarĩra gĩtĩ gũtarĩ na mbara. Na David agikarira giti na David agikarira giti reke inde mwire tondu muradora na thogo mukarigo o no Ngai kweri turare uhoro wake reke inde mwire wongega gwitikia Ngai wa muthemba uyu ugwikarirwo ni bosi wi hau one ago maratathi maku ma promotion agaikarira akarengerwo maratathi maku ma kuongererwo musara agatua ndanamona undu uria ungiguteithia ni kwihoka Ngai ucio umwire Ngai ekoria wikaga uthengeria mundu uyu na tondu Ngai nake no wa maundu maingĩ ukaigwa bosi ni ahurwo transfer Mombasa na akariganwo ni gukua maratathi maria anengeretwo maku. Okay, ahonoki. But I know him. Bwana asifiwe sana. Bible no nekwendo thomwo na njira nene muno nigetha tutaũkwo ni Ngai uyu. Ni wa matha maingĩ ni nyingĩ ni ari ũru mũingĩ muno na aria mathũire andu ake. Nduthome thaburi uria yugaga thaburi 136 yugaga atia ni tugicokeria Jehova ngatho tondu ni mwega na ciothe ciake ni cia tene na tene. Tugicokerie Ngai wa Ngai ciothe ngatho tondu ni mwega na ciothe ciake ni cia tene na tene. Tugicokerie muthamaki wa thamaki ngatho tondu tha ciake ni cia tene na tene. Kamuhari kau kangi kagathuka uria woragire marigithathi ma Misiri ni tumucokerie ngatho tondu tha ciake ni cia tene na tene. Nini ndakiandikira hau gutiri undu Ngai atangika my brother angera gutwara revo yo wengi gutiri undu Ngai atangika. Ngai angikorora na ritho riatha ona ni kuri mundu urakuhingiriria haha Ngai no ahetoke nake ta gifaru atigirire ni amuthengia nigetha mundu wake one wega. Rekainde mwere nyume hau Ngai ndandiraga na andu a wiru guku muhuro wa riua. Mundu wothe we wiru Ngai ndakona bata nake tondu Ngai ni wa matha maingĩ na Ngai witũ ni mutana. Ũngĩenda guikara na Ngai tuĩka mundu mutana, tuĩka mundu tari ũru wa ngoro tondu reke ndĩmwĩre kĩrĩa kĩũru na ithuĩ nĩ ngoro. Mundu athi kwambarara ũkagũtha, mundu athi guikara wega ũkagũtha, mundu athi ũkagũtha. Na Ngai njathũire andũ a mũthemba ũcio ndamuhoera Ngai amuhe ngoro njega. Praise the name of the Lord. And so now therefore nigetha tuhote Jonathan ni mathie, Jonathan ni akua na ithe ni akua. Daudi aikarira gitiri tutiritwo nyingi kumia chapter 18 guka chapter number 9 ya 2 Samuel tutiritwo ni miaka igana yaikarirwo hau gatagati nigetha Daudi agacoka kuririkana ati ni mari kirikaniro na Jonathan. But one of the things that I can assure you is that David was keeping the covenant and he was making the covenant work. Na tondire na mahinda maingĩ andũ angaire kainde mutaririe tugioka kuri new covenant January ni no ndimuhoere Ngai muno ndukanoke okuri new covenant ni ugoka na maciaro ma kuri new covenant 2026 nigetha tugikinya December ugakorwo ukira andu ni undu waria ndugamite na kirikaniro kiria ndariukirie kiria ndari niuire o niguo Ngai anjekeire.
And how are we going to renew the covenant? Number one, I have said, by making a covenant with God. And number two, by anchoring our faith to God. Na undu wa keri ni riri mwaka uyu turaruithie kirikaniro ri tukorwo twina witikio thiini wa Ngai igithe gutiandikitwo thiini wa Hibirania 1 kamuhari ga 6 ati mundu wothe ukaga kuri Ngai ri agetikia ati we niwe na niwe wombire iguru na thi na ati na no turaga na Ngai ni arihaga ari othe mamumathagia na hau angikandikwo atia gutari witikio ri it is impossible to please God. Can you give me the scripture if you have it? Give me the scripture if you have it. Hebrews 11 verse number 6. He who that comes to God, he must believe that he is and he exists and he is a rewarder of they that seek him diligently. Now, narere gutare wetekio gutingihoteka gukenia Ngai tondu mundu uria wothe ukaga hari we no nginya etikie ati ne kuri Ngai na ati niwe uheaga aria othe mamusaragia na kio iheo ciao. Aria mamusaragia na kio ki iheo ciao. What is to seek God? Andu ingi metikaga meciragia atiriri gucaria Ngai ri no riria tuoka mahoya. Reke inde mumakie andu amwe na matie kuhoya. Andu amwe na matihoyaga. Andu amwe methaga Ngai na cieko ciao. Prayer is one thing. Bwana zuwe sana. Prayer is one thing. No urugame ututongorie mahoya. Ngai aigwe mahoya mau mundu umwe arathimwo. Ni undu wa igongona riu nake Ngai akurathime. Ne kuri ungi ungiigwa gate ya kanitha ni ragwa. Auge gate ndiko ana ndahoyaga. Ona ndaturagia maru. Timo hoi tani ni orusini no muhaka unyone handu ngihoya. Timo hoi ona hanini. No cieko ciake ri ni ironania mundu uyu ni kuri undu aretha Ngai ni hari undu aretha Ngai and God is a rewarder of they that seek him diligently. Andu aria methaga Ngai na kio nake Ngai ni amarihaga. Can somebody say amen? Koguo to mwaka ukorwo wi muhunjia tanie ati uthire umathire Ngai nigetha ukahunjiria andu apana ona kwaya teno ona tokorwo ni kuri mundu wa kwaya haha ona ndahoyagira nyimbo iria mainaga no ona atumura kanua rwimbo rukarathima mundu tondu ni undu wi thiini wake. Praise the name of the Lord. Noguo niguo turoiga tiriri tugerie kuiga kirikaniro giki twari nyuire na gutungata Ngai. Tugerie gukigana gweka atia na gutungata Ngai. Tugerie gwetha ogacira gothe for God is a rewarder. Give me give me Hebrews 6:10. 6:10. Awona twahoto umenye niwe wa todo Ngai ndagite kihoto. Tuthome 1 2 3 go. Turogamire hau twanjiririe ringi 1 2 3 go. Tondu Ngai ndagite kihoto ndangiriganirwo ni wira wanyu na wendo uria muonanitie ni undu wa ritwa riake riria mwateithagia andu aria amure ona riu murathie na mbere na kumateithia. Give it in English. In English it sounds more better. Give it in English. I know we are in Kikuyu service. Neju ala amego kuni athomu gukira megukita rucine. In English. No ni akorutete ya githunguru kitore kia sokia. Ya githunguru atiriri, for God is not unjust. God is not unjust. God is not unjust. Bwana asifiwe sana. God is not unjust. Na nikio ndiroiga atiriri, ogo ni ukwenda kirikaniro giki weruhirie kirute wira ri kimenye Ngai uyu turagia witekio thiini wake ri Ngai ti unjust. He is not unjust. People can be unjust. And I tell you, we are serving in a world where people, they are very unjust. People giving empty promises and forgetting the following day. Yeah?
Si tuko kwa serikali ambayo tunajua ilianza namna gani? Mama boga, boda boda, si mnakumbuka? Tumetega, alafu akategua. We have come. That is where we are. But hear me, God is not unjust. Gaida hana mundu wathi. Ariganirwo ni uria wikaga. Ariganirwo ni uria omutungataga. Hallelujah. He is not unjust. Rekaide mwere guka kanitha gutua matua ma guka kanitha ndugeciria Ngai ni ariganirwo. Gutua tu matua ndathie kanitha. Gukeinwo nyine, gukihoywo hoye, gukihothwo hothe. God is not unjust. Ona tokoro andu arme thutha wako no mariganirwo ni urokete muthenya wa muthi, no ni kuri Ngai utariganagirwo. Ni wira uria waruta. Undu uria ndirenda kumuthaitha ni atiriri, mugigitungata Ngai ri giei na witikio thiini wa Ngai ati ni akumuriha. Give me the scripture again. Give me the scripture again, my brother. Give me the scripture again. Can we read together? 1, 2, 3, go. God, He will not forget your work and the love you have shown. Just there. He will not do what? He will not do what? Imagine choir, ogo moina goroisi siake na Ngai ndangiriganirwo. Ndangiriganirwo. Na ndimwirire rucini mugioka kanitha mwikirite tukuo tu mwikirite mwitiguritie mugioka kuina ukagokiraga Ngai mwathani ndoka gugutungata. He is not unjust. He is not. Don't be proud to be a member of a choir. Be proud that you are serving the Lord. Be proud that you are serving, for God is not unjust. Hallelujah. Kaide mwero ado agai. Dide dona mwihoki Ngai uconorithetio niwe. Take it to the bank. Dide dona mwihoki Ngai uconorithagio niwe. Praise him. Thie ina mbere kumuinira. Serve him. Na mukimutungata wona wainuka. Claim your reward. Ira mwathani umuthi ndatira ngigutungata. Mwathani eno thitima yakwa ndikaregwo. Mwathani mai makwa matikaregwo. Mwathani ndahoya ciana ciakwa itikarware. Ngai ni akuririkana utungatoro kumutungatite. For God is not unjust to forget your labor. Can somebody say amen? God is not unjust. Amen. Allow me to, because I want to finish, to remind you a story in the Bible. And the story is like this. Ngai agituma munabii ogwetwo Isaiah. Akimwira thie kwa muthamaki ogwetwo Hezekiah. Othio mwire afange nyumba yake tondu umuthi ni egukua. Reke inde mwire kuri maundu tungikira Ngai atukanjire gikuo. Kuri maundu tungikira Ngai atuthengerie gikuo. Maandiko moigaga munabii Isaiah na gutire mundu mwitiire no ta munabii urathaga gukahinga. Na ndirauga prophet Owuru. Gutire mundu thino urathaga gukahinga. Mundu ucio akona hinya muingi muno. Isaiah yoka kiuga demo tomere iguru ofange nyumba yaku tondu kwanjeria muthenya wa mothe. Haleluya. Nyumba eno ofange tondu we ni ugothie we mutigaire toke uguo turaria we mutigaire. Na Isaiah agithie ri Hezekiah akimenya onongoro ni ngukua. I must challenge God and I must challenge him with an evidence. Akirara mwathani akimwira Jehova reke nyambe nguririkanie undu umwe. Aria akuo matigocaga ritwa riaku. Gwata aria mathiaga okiri-ini matigwetaga ritwa riaku. No ta njira tiriri Jehova kwagite kaundu kamwe. Kaundu titwiri ta guthocio muriganitio muria wa matha. Kanitha uyu ri ni kuri kaundu kamwe. Wona wa matha utarakwariria ucio na murogi maratwara no. Geithia mundu muria wa matha. Ngai angiuka tare uri oige ni ugothie ri ungimuririkania ki. Niki ungimuririkania? Kwaya no yuge mweri 22 mweri wa February
mwaka wa 2026 harĩ ngoro twarathimire Jehova ririkana kaũndũ kamwe twekire. Praise team no ayuge rĩrĩa andũ mokire marĩ aboeku mweri 22 mweri wa February mwaka wa 2026 in our year of divine pillar hapo twarũgamirie. Bwana pewe sifa. Agĩcoka akĩrora rũthingo kĩũria Mwathani kwagĩte kaũndũ kamwe tu, ti maũndũ merĩ, kamwe tu ka ũngĩririkana. Nake Mwathani ndamũcokeirie ona ndamwĩrire ona ndokire akĩmwĩra nĩ ndaigua Hezekia Ngai acemanirie na Isaiah akĩmwĩra o kũuma thiĩ ũcoke kuo tondũ ndahumbũria mabuku ma kĩririkano nĩ ndona kaũndũ kamwe Hezekia anjĩkĩire. Praise the name of the Lord. Ũrĩa Hezekia oragia Ngai rĩ, Ngai nditũirie kĩrĩkanĩro nawe, githĩ gũtirĩ kĩrĩkanĩro ndũirie nawe, to kwĩrũhia njerũhagia ona gũtũria nĩ ndũragia. Gũtirĩ kĩrĩkanĩro twanagĩa nawe na ngakĩhingia. Akĩmwĩra thiĩ ũmwĩre ndamuongera mwaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka 15, 15 years because of the covenant. Can I remind you another story? Maandĩko moigaga nake Ithaka rĩrĩa akũrĩte na nĩgũkua kuaga agĩta mũtumia wake agĩta Esau akĩmwĩra nĩngwenda gũkũrathima no kĩrĩa ndĩrenda ũhe o tũirio ingĩrĩa nĩgetha hote gũkũrathima tondũ mũciari mwega nĩahotaga kũrathima hĩndĩ ĩrĩa mũhũnu. Inyuĩ mũhotagia aciari anyu Ngai aromuona. Mũciari mwega arathimaga na nikio wonaga my brother kwanyu you are last born no arathimwo nĩ baba wanyu inyuĩ akũrũ mũtigwo tondũ last born no ũrehaga cukari no ũhũraga thimũ no ũragia kũhana atĩa mũthee akorwo nĩ kũrathima tondũ mũthee nĩ mũhũnu. Rorai aciari anyu. Esau nake rĩ iũndũ rĩ atĩ mũthee ũrenda kũrĩa ĩ Esau ũcio gĩthaka na reke ngwĩre my brother Ngai ndagagwĩtia kĩrĩa ũtarĩ agwĩtagia kĩrĩa wĩ nakĩo. Amen. Andũ a pledge kajarĩria kwa nĩ otwe na ndũgũ na ũmũthĩ andũ a pledge Ngai aromuona mwatwandĩkithagia haha nĩngarehe mahiga rori ĩmwe nginya ũmũthĩ akarori nĩ atũrĩkire magũrũ anga nĩ yairwo ndereba nĩ yorire ndĩrĩ yakinya na nĩ tũrarĩkirie thukuru. Andũ a pledge ndũkaneranĩre kĩrĩa ũtarĩ heana kĩrĩa wĩ nakĩo. Ciringi ĩmwe nĩ njega gũkĩra ngiri ũtarĩ. Neana ciringi ĩyo Ngai athiĩ na mbere agĩkũrathimaga. Nĩ mũranyita akĩrĩ Esau endire ithereke njũke let me come ũcio gĩthaka gũteng'eria hiti thia na gũtirĩ handũ meranĩte na thia Mr. Thia I am coming for you. Ndũkaneranĩre kĩrĩa ũramenya ndũkaneana tondũ ona kĩo gĩkuonaga gĩkora. Esau agĩikara gĩthaka Rebeka agĩthiĩ akĩra Jakubu nĩ njiguire thoguo oiga atĩrĩrĩ nĩ arenda kũrathimana tondũ hakuhĩ gũthiĩ mũrũ wa thoguo rĩ athira kũhĩta thia na ti thia mekũrĩkanĩire atĩ cikarĩte handũ athia menyite amĩthĩnje nĩ thia athire gwetha eka atĩrĩrĩ gũkũ mũciĩ rĩ tũtingĩaga kamitũ tũrugĩra mũthee tondũ arenda o kũrĩa makĩthondeka kamitũ na ihenya agĩkĩrwo ngothi ya mbũri ndiũkora marutĩte na ihenya mũthee agĩtwarwo akĩrathimana. But guess what? Even after blessing Jacob, Esau later came. Are you together with me? Yes. Tondũ wanyita ũrĩa ndĩroiga ma nĩ ũgathiĩ igũrũ. Esau nake agĩũka. Esau karĩ gũthiĩ gũtwara irio rĩ we nĩ ndathimanire. Esau akĩmũria baba ndirarega nĩ ũrathimanire no wagĩte kĩrathimo kĩmwe tu just one tigĩrĩ na thikĩrĩria
For you to make the covenant work, turabatara maundu manene, eka kaundu kamwe. Eka kaundu kamwe. Tarose muriganite mwira eka kamwe. Hallelujah. Ndumugeithie mwire please. Etha kaundu ungika. Ndumwire tafadhali. Ona toke yake kihingo kimwe rangi. Mukefe omwe. Wethe kaundu ungika atia? Ungika. Nigetha tugikinya December gugakinyirira haha twathoma 2 Samuel chapter number 9. Maandiko maroiga atia? Nake Daudi akiuria, nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte? Ayaya. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte atia? Na ũguo nĩguo ndĩrahoya my brothers. Bwana sifiwe sana. Ũguo nĩguo ndĩrahoya my sisters. Atĩ gũgĩkinya December, nĩ kũrĩ mũgambo ũkoria thĩinĩ wa social PCA. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtigarĩte wĩigĩte kĩrĩkanĩro naniĩ nĩgetha ndĩmũrathime nĩ ũndũ wa mwaka wa 2026. Somebody shout, I will be the one. I'll be the one. Hallelujah. I will be the one. Make the covenant work. Make it work. Ati tugioka kuri new re. To kuri new tuoka kuri new. Already ne kuri undu twekete na renew ya January. Ngai aretha mundu umwe. Aretha mundu ki? Mundu umwe. And let me tell you, covenant is so dangerous. Chama ni darikia. Covenant is so dangerous. So dangerous. In a way, it overlooks even the protocols. Can I repeat again? Covenant overlooks even the protocols. How do I know that? Hĩndĩ ĩrĩa kuoririo kana nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte. No igua mũtongoria wa gĩthomo brigade, we no mena brigade mũnene. Gũkĩũrio tirĩrĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ũtigarĩte. Rĩrĩa Ngai aroria rĩ, gũtiagaga mũndũ wa ngoro njũru. Gũtiagaga mũndũ wa manyanya na mawaharu ngoro. Gũtiagaga mũndũ tiagaga mũndũ wa mũthemba ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroria kana nĩ gũtigarĩte ũmwe, ũyũ nake mũndũ wa makoro akiuga nĩ kũrĩ no ũrĩa wagĩrĩire kũmenya na munĩku magũrũ. Mũthamaki akiuga ti magũrũ ngũragia, ndĩrenda kũhingia covenant, ndĩrenda kũhingia kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ kĩrĩkanĩro. It is the covenant. No ũyũ wĩigĩte covenant, no ũyũ ũrũmanĩrĩire na covenant, no ũyũ ugĩte gũtingĩthũka nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai. Now hear me friends, hear me friends. Nigetha ũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩa mũthemba ũyũ, then you must be very disciplined in covenant. Say discipline. Number one, you must have covenant with yourself. Covenant with yourself. Can I surprise you people? All the years David was a king, he never ever disclosed his covenant with Jonathan with anyone. Go and read the scriptures. He never disclosed the mother's covenant with anyone. Na nikio my brother go nukwenda gutungata Ngai, muthuri ono mugikorwo mundu gwatea ndugatinde ukimwira uri urenda gwika. It is between you and God. Muthuri ndirauga ni muru no hata kumwira brother ura ndeciririe ri nona kuu njora kwina rukungu ni undu wa Ruth chip iyo toiteirwo ni chairman ura ndirenda ri kuma gate no gutonya uguo ri ni ndenda gwikira gathimiti akoria kawe ngari cigana mani nigetha uita thimiti we iki ri gwikirwo hau ri koko na ngari cigana kirikaniro giaku na Ngai gikanjia kugonyoka. But if you do it, you attract blessings yourself. Now let me say this. Hĩndĩ Ziba, nikiona mwira Ziba rĩrĩa aiguire. Na ndĩũragia atĩrĩrĩ, korwo Ziba aiguĩte kĩambĩrĩria atĩ Jonathan na Daudi nĩ magĩire covenant, ndĩramwĩra oma ani angĩakorirwo oraga Mephibosheth. So covenant is something that you need to keep in your heart. Keep in your heart. Have discipline. Have discipline. Menya gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa niĩ na Ngai. Nĩ niĩ njugĩte nĩ ngũina kwaya.
nä niä njugä te nä ngåina praise team, nä niä njugä te ndä elda kanitha-inä, nä niä njugä te ndä deacon, nä niä njugä te ndä evangelist, nä niä njugä te ndä kä rä a ndä renda gå tuä kanitha-inä. And don't let anybody convince you otherwise. Ziba kĩrĩa kĩra Daudi nĩ thengio, no nĩ ngwenda ũmenye mũndũ ũcio ũroiga nĩ munĩku. Ũngĩthoma 2 Kings chapter number 5, he andũ augĩte atĩrĩrĩ, nake Daudi rĩ akĩra Isiraeli akĩra atongoria a matũra make atĩrĩrĩ, mũngĩkona mũndũ kĩonje kana mũndũ wĩna iguku kana mũndũ gĩtumumu mũkoraga, na hakandĩkwo hau kĩenda, tondũ Daudi nĩ athũire andũ a mũthemba ũcio. Chapter number 9 Daudi acoke orie atĩ kana kwĩna mũndũ tigarĩte. Chapter number 5 Daudi auga moragwo tondũ nĩ amathũire. Chapter number 9 erwo ũrĩa ũtigarĩte nĩ kĩonje. Daudi akĩmenya nĩguo nĩ ndĩmathũire, no nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtũma ngoro yakwa ĩmwĩtĩkĩre, tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro twarĩkanĩire. Can I surprise you? Ũngĩiga kĩrĩkanĩro Ngai ndamakaga kana nĩ gĩthũngũ kana ndũĩ. Ndamakagio nĩ mbarĩ cianyu wĩ wao, ona ndamenya kana wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ, provided the covenant is alive. I said provided the covenant is alive, for a covenant breaks even protocols. Daudi akĩmwĩra, we brother, ngĩrĩra mũndũ ũcio thiĩ ũmũgĩre. Ũreciria Ziba aiguaga atĩa? Nĩwe wamũgĩra, na tondũ erwo mũgĩre ndananeo mbarathi, koguo ngeragia kũimagine nĩ kũmũkua mũkuĩte. Na niĩ no ndangathĩre haha, mũndũ wothe wĩ wĩiru nawe Ngai arotũma agũkue mwaka ũyũ. Atakĩrĩ rĩa mbere mũndũ ũgwĩtwo Mordekai ndakuo nĩ Hamani. Akamone andũ a Bible, ithe ndakuirwo nĩ Hamani, agĩthiĩ akiugaga atĩa? Onei ũrĩa mũthamaki ekaga andũ arĩa mamũkenagia. Keep the covenant, make the covenant work. Bwana asifiwe sana. Don't wait for renewal, work the covenant. Work the covenant. Work the covenant. Okay, I don't have to say this, but you got to forgive me. I don't have to say this. We'll have two kind of people who will come during covenant renewal. A people that are going to renew covenant are people that never did anything. So they will come with fear. Magoka na guoya nigetha Ngai ndakamorage 2027 moke kwĩra Mwathani tũrekere nĩ tuoka kwerũhia kĩrĩkanĩro nigetha tũiguĩre tha. No nĩ kũrĩ andũ angĩ magoka o kwerũhia kĩrĩkanĩro, but they will come to celebrate ũrĩa Ngai amekĩire 2026. Which category are you in? Bwana asifiwe sana. Mũndũ agĩũka kuga ngoroba yakwa yahana nĩ ĩrarĩkire nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai, mbeca ciakwa ciakwamĩte handũ nĩ ndĩraneirwo nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai, ngari yakwa ĩrathũkĩte ona to gũthondekwo ĩrathondekirwo Ngai arahe ĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Hĩndĩ ĩyo nako kangĩrĩ goke kekonotete. He rwĩmbo tũinaga gwitũ rwakeha mũno. Mwathani mũnene na mũiguatha gĩthĩnjĩro-inĩ na maithori nĩehumbĩte nguo ĩthakame yothe ya gũthaitha Ngai. Rwĩmbo nĩ mũndũ retigĩra Ngai ndakamũrage. No mũndũ wĩkĩte Ngai wega, mũndũ rathimĩtwo nĩ Ngai, agĩũka kwĩrũhia gĩkĩrĩkanĩro, agoka akiugaga ngatho ici ndacitũma. Wathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Immanueli. Ũyũ wa gũthaitha Ngai ndakehie thĩ nĩ mũndũ wĩna maũndũ moru mũno. Ũyũ ũngĩ mũndũ mũkenu nĩ tondũ nĩ erũhĩtie kĩrĩkanĩro na Ngai. Andũ a Ngai, thĩ ĩno tũkoragwo na andũ a mĩthemba ĩtatũ.
Mundu wa mbere ni uria ukaga guku thi no agoka akamikora uria amikorire na riria agakua kana oime kanitha uyu athi agatiga thi no kana atige kanitha uyu uria ukorire ndari ahata ndari arogota iratathi guku nja ndari ageithia mundu agakena ndari ahoreria ngoro inamite ikainamuka ye ni mundu oro uguo ni mundu good for nothing akoragwo area good for nothing tagithia mundu ucio kimuriganite nake murie who are you heja bato athomaga nao ndiahetokaga kigerio ndianegenaga kirathi ndiatengeraga ihenya gutiri undu yekaga to muragia John, can you be good for nothing, for something good for nothing? Ni andu muthia na mucemanio mwathi na mucemanio kamuria atiriri tondu ni twacira uguo othe twacira ri we nawe kienjeku ri ukuga atia akwiga ni to ndiendete mbara uguo moiga ona ni noguo atiriri nyakiega ukwiragwo atiriri tondu iguru ria ciande ciaku ni kuri kanyamu karaudi ri ukahuthira tondu ni kari tombo utwire ureciria atia uguo moiga ri ni tondu ndiendete mbara uguo moiga ni noguo na ndimenyaga andu muthemba ucio kuria maimaga tondu twarikia mucemanio gutuike tukaria nio bakoragwo mari a mbere na githani nie ndimenyaga maimaga mathia kamite cia mathiko matirutaga musumari matiukaga na nyondo tumakihurira musumari na turari naguo matiukaga na rufao matiukaga na roko no gwatuika kwi mbathi ikakuwa andu itware andu mathiko nyakiega niwe wa mbere ndimenyaga maimaga ku ndimenyaga nie ndiukure maimaga na moka magakiraki moga makiraki nyina wa boido kehoera sai ira nyina wa Njeri ni ndina kieha no ndati wo kwiriirwo kieha kieimako sio ni andu oru muno kure kabisa mundu wa keri ni mundu ukaga thino agaikara gukinya guku kanitha na guku nja agaikara riria agatua kuma kanitha kana riria agakua agatiga kanitha we muru kana agatiga thi njuru gukira ria mikorira Osama bin Laden wa Soso wa Nogo Matheri Saddam Hussein no uge gweta mugeririkana Mugabe yani andu atau mwathani twahora praise team mahonoke I did not say that okay adoru matiga mathokia kira meka atia makora adoru taruo mwikarite na muthundi amya mwedo gutondero na ginya murana ndia taruta point ndirona ni murera na dayo ni point hago kamundu ungigatagati kanyu haha ma agaguthukia ngoro wonage utari saitani ginya wethage nyamu cia githaka irio rio mwitaga mwacamania muthige njegeno yani wanjage gucokaniria nyamu cia githaka ngoro mundu muru uhitithanagia andu guku gatagati-ini tiga gwathuka gukirora gwi kwega mundu wa gatatu na ndarikia ni mundu ukaga thino toguo ndokire agitua kuma atigaga thi njega gukira uria mikorire Nelson Mandela Mother Teresa Mwai Kibaki ndio nginya ni murahura rohe hau tondu acio ni andu wega Jesu Kristo atigire athondekane tutirutaga magongona ma njino arutire rimwe na ria kuigana ni andu wega we andu wega tare mara ndigikonyo akorie thukuru ya mabati rora riu thukuru ya mahiga andu wega bwana sibuya sana andu wega takaraja aranjiria ati ni akire cioro na akirutithia uragwetie mahiga aranjiria ati ni arekirire rwimbo ni muinagira kioro andu wega
Ongoro gutire no gwikira. Ithe ndiramwira andu wega. Bwana asifiwe sana. Reke kwere athuri aya othe mangithenga umuthi gutwika kumbia haria aya othe ni mathenga twirwo twandike ibuku ni undu wao mena mawega maingi gukira mauru mena mawega maingi gukira mauru kanitha wale wa mabati ni nduwi tuoka kuina gukuna njiru thega kesha thitima ikora na ngonjiri matambitie kiwaya kingi guku kiagwagira mundu ora kanitha rure hana rora compound iri hana ngegera na hathutha ni ndanotu iska undu umuthi ati thukuru ironeka iguru nginya ni handike JSX hau iguru na kile kinyamu kia mabati hana mutingandikire nginya SEA andu ega bana siwe sana toro yo mundu ucio muriganitio muria wa matha ungiandikwo ha ungiandikwo ha haleluya jerega kunywa sai na muthuri ungi akinyona tukima mukawa kijuria pastor muhotanaga atia na ucio ngimuria niki ino thego tire mundu muru tocio ngimuria niki nienge ni ndikioru wake nikigetikia ndietikiria ni muru muthenya uyu ungi ndatwaragio horo akwendia mugunda aritie ndeto ciakwa ta cia saitani tunithio turaragia cia mugunda ni uraigwa ndeto ciaku ciaritio ogeeta mucemanio cithikiririe because they are also news to you. Tano cio muriganitio murie terere tugithi na mbere na kirekaniro ri o tuguthi na kio na mbere uhana atia. Bwana asifiwe sana. Shake the hand of your neighbor. I am done. And tell your neighbor, this year make the covenant work. Mwirerege neighbor, this year in the name of Jesus, make the covenant work in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Power. Nĩ kiugo kĩna hinya nĩ hakunanie twĩcũranie tũtigakorwo the hearer of the word, but we are not the doer. May God help us to be the doers of the word. Thengio mũhunjia Ngai wa muoyo kũrathime na thiĩ na mbere gwĩkĩra kiugo thĩinĩ waku. Tuseme aje? Abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe, na sisi tubadilishwe wote. Thengio nĩ ihinda rĩa kũrehe iheo iria Ngai atũrathimĩte nacio tũgĩtongorio nĩ Elder Kimani. Praise the Lord. Let's make the covenant work. Arĩa mena icunjĩ cia 10 na arĩa mena ngatho combined tũke haha. Kana nĩ ũrutĩte during the week through the pay bill, kana wĩna cio mũthĩ, just come. Tugaga atĩrĩrĩ, kana angĩkorwo nĩ ũrutĩte through the pay bill, ndũkandĩke kĩndũ thĩinĩ wa bahasha ĩyo. Okay. Arĩa mena icunjĩ cia 10 marũgame haha. Arĩa mena ngatho marũgame haha. Njoke njũrie mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ oke hoe na andũ aya. We mwathani ciĩranĩro ciaku nĩ thĩinĩ waku na nĩ amina thĩinĩ waku. Woigire hĩndĩ ciothe tũgokaga na ngatho mbere yaku mwathani,
we nawe nĩ ũrĩ tũhingũragĩra mĩrango ĩngĩ nĩgetha tũgathiĩ na mbere gũcokeria ngatho. Na kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩrũgamĩte ndungata ciaku mena ngatho moko-inĩ mao. How I ask of you, O God, in the name of Jesus, ngatho ici macinyitĩte ũhũthĩre ta bungũro ya mũrango ũngĩ, nĩgetha kũngĩkorwo kũrĩ mwathani mũndũ ũtahingĩirio kĩrathimo kĩrĩa atũraga erirĩirie by the reason of this thanksgiving, Father, I ask of you, may you open another door for them in the name of Jesus. And to the tithers we pray that God Almighty, as it is written, atĩ rĩrĩa mwathani tũkare icunjĩ citũ cia ikũmi ciothe nyũmba-inĩ yaku, we nawe nĩ ũkahingũra ndirica cia igũrũ wathe maturĩrie mbura, no kiuga mbura ĩyo nĩ ĩkarehe magetha maingĩ gũkĩra ũrĩa moko maitũ mangĩnyita. No kiuga rĩrĩa magetha magoka nĩ ũgatũrumĩra cianangi memenyi iria irĩaga magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya tondũ nĩ marehe icunjĩ ciao, ndahoya memenyi ya mũthemba wothe ĩngĩkorwo ĩkĩrĩa magetha mao mĩũkĩrĩre ũmĩharaganie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũngĩkorwo kũrĩ ũmwe warũgamĩte haha nĩ mũrwaru kana ena mũrwaru mũciĩ hatĩka-inĩ, ndahoya mwathani mũtambũrũkĩrie guoko, arĩa marwarĩte mahone rĩu, arĩa me hatĩka-inĩ mahatũre rĩu nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩaku. Do it, O God, to the glory of your name. For this we pray in Jesus' name. Amen. Thanksgiving here. God bless you. God bless you. Be blessed. God bless you. Thanksgiving here. Deacons. Kaimbererako nono adena ole twenago ewana mona mereshua isi ona chane ito matakinyire ikaine goto matokinyeko inengazo ito matare magia ewana mere nidwe toigeirwa Ikaine goto matokinyekwa idoya doito matare nasio ewa mana mere nidwe toigeirwa matuko maike kare vida itole kinyu ewana hamona mere suwaisi ona shale to matakinya ikaine goto matokinyeko ikaine doito matare nasia ewana hamona mere suwaisi matuko maike haleluya litole kinyu ewana wamona mere shuoisi ekone shalito matakiye ikaine goto matokinyeko idoya doito matare magia ewana wamona neidwe toigeirwo Ikaine goto
tũkinyĩkuo ithenya twaitũ matarĩ nacio iwona mbere nĩ ithuĩ tũigĩirwo. Tũhoe. Nĩ twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete na watũhe ngoro ya kũrehe indo imwe cia irio tũhete thĩinĩ wa nyũmba yaku. Nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo Mwathani kũrĩ andũ aya aku othe, tũkahoya matheremie, tũkahoya marathime, ũririkane wĩra wa moko mao mũthamaki mwega, na mĩciĩ yao no meke wega, no magegie tũgĩthiĩ wiki ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ tũhana twacokia ngatho. Amen. Itaneta chairman nĩ gwenda kuga officers na arĩa othe marenda gũtũjoini tũcemanie teens class. Ũka tũtungate mwana tondũ Ngai aratwĩra tũrute wĩra wake nake acoke mĩciĩ itũ arute wĩra. Warĩria mwana ũmwe wamuonia njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nake Ngai acoke gwaku mũciĩ akũnyitĩre itemi. Chairman, wakati wako. Tanengere maina maiko. Maina harĩa thutha. Tũririkanie na wajera nĩ ũraigua ruo rũingĩ mũno. Asante Bwana Chairman. Kanisa Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kwa majina ni John Maina, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa mwema katika maisha yangu na amenihifadhi katika uwepo wake. Bwana asifiwe. Mimi ndio naitwa John na on last year March 22nd nilipata accident na nikaweza kuvunjika mguu na nikaweza kupelekwa hospitali, na katika hiyo hali nikawa ninaendelea na matibabu, na sasa ni kama mwaka moja inaelekea kuisha na ikawa mguu haijakuwa imepona na faa kurudi hospitali nikafanyiwe surgery tena ili mguu kaweze kutibiwa. Ukiangalia katika ile picha mahali pale, hiyo screw iko pande ya juu ambayo imedunga mfupa pande moja, na hapo chini bado mguu haijaweza kushikana, so nafaa kurudi pale hiyo chuma itolewe iwekwe ingine, na hiyo mfupa nayo ifanywe bone implant isikaniswe tena ili nikaweze kupona. Kwa hivyo nawaomba, kwa sababu kutakuwa na group yangu ya WhatsApp, naomba mkaweze kunisupport ili nikaweze kurudi mahali pale katika hospitali ya St. Peter tarehe 5 March nikaweze kutibiwa, na pia nahitaji maombi yenu zaidi kwa kuwa najua wakati mwingine nikirudi mahali hapa sitakuwa jinsi nilivyo, nikaweze kutibiwa mahali pale, nikaweze kupona, nikarejeze katika kazi yangu kawaida, na Mungu atawabariki. Nimeshukuru na asante Bwana Chairman. Sitaki kuongezea sana kwa sababu ya masaa yetu imeisha. Elder Peterson ndiye atakuwa na hiyo kazi, na ni wa district ya Peterson. Bwana Maina tumunyitirire, let the covenant work, let the covenant work. Tusimame. Studio. This Sunday, the 1st of March 2026 at PCEA Sosiani Church, hosted by the parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC Chair Elder Patrick Karaja, and the PCEA Sosiani family, we worship. The speaker of the day, Evangelist Mugure Kamura. Nitwagucokeria ngatho nyingi muno Mwathani ni undu wa gutwareria muthenya wa muthi na makiria ni undu wa gutindania hamwe na ithui. Ti itheru nitukuma kanitho tuthi tukiugaga ti itheru ni kuri Ngai, na watwareria na watutungata twina witikio ni kuri andu mahona mire yao
kuri andu mahona meciria maona ni kuri andu ngoro ciao ciagia na thayu tugikiumagara mwathani twarana hamwe na ithue no twike wega twakuhoya mwathani wiki ino turatonya thiini wayo ihurite maundu maingi mari mbere itu itikira guturwirira bara kuri aria matari mawira twakuhoya mahe mawira kuri aria mwathani mawira mao methi twahoya moe na iguru na ni twahoya witikire mwathani aria mandikitwo mawira o mahe favor ni undu wa gwacwa ritwa riaku itikira mwathani gucerera o mundu rita riake kuringana na ibataro riake nigetha muhingirie no mwike wega twaguthaitha twakuhoya ni utuiguaga na mwathani wa tuigua ni utuhingagiria nigetha tugatura tugucokagiria ngatho na tugatura tukwendete ni undu wa gwacwa ritwa riaku twaguthaitha na twakwambararia for this we pray in Jesus name emeru nake Ngai ura wikanaga wega aromwika wega Jehova aromutirira githithi riua ria wega riromwarira naguo thayo wa Ngai uria utamenyekaga uria utarie uraikaria ngoro cianyu gwatana meciria manyu na kugukiriria kwanyu kuonanagia ati mwathani ari hakuhi kumagara mukirathimwo mugicoka mukirathimwo in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. And now may the grace of Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Twakinya muthia wa githomo gitu nie ngumutongoragiria Jane Wambui Gichirirwa Mwalugongo na nindamwendithiria wiki njega ina kirathimo Ngai wa moyo amurathime na amwethe. Please tuendelee.